milioni 600 na ndiratigire ndacikinyia 2.3 billion iria twitaga working capital na ciringi milioni 600 cia capitation kuma kigina kiria kia budget na ni undu wa wagiriru ucio ngikihota gukomba billion 24 na nicio cirekaga maundu ma mabataraitha riu ningugicokeria thirikari ni kanya kau na gugikorwo ona ndirakigeire na opportunity ya kuhigira tondu wanarutira thirikari wira ri wi mundu riu wakihigirira niguo riu ndikiganite gwituka CS wa kuria rege twaiko tukiaria na PS tukaria ingi koguo ni ngatho tondu no wega gukira thirikari uhetwo kanya hari ayuthi aingi na no mawira matikoretwo mari moneki ni ndoka twareria maundu megie igoti kana finance bill niyo rakiario muno na andu mareciria house levy niyo finance bill maundu makiri maingi ndiwe kana hari undu ugukiuritio kiuria kana ukwenda tuingire ona tutanaingira ri ngwenda twambe turore atiriri undu tukoretwo tukiona muno ni a lot of ndikuga negativity kana kuhurana kunene muno kana tukona kwina mateta mukirirwo muno thiini wa hihi bill ira introduce in fact kuratuika bill iro nene muno kuri yalas ungicompare page ndiraigwa urathie ne mukoiko ureko uguo ne nyinge niguo na nenyendaga kurora hihi maundu kuma na njira cieri hihi tondu ni njoni umirorete ri hari hihi na maundu positive kana mega tukigeria kwamba kuruta hau kana hihi ona maundu mau mendekithitio ri tukirora kwa kahinda karaihu ri tuhota gukorwo hihi ni turaga kuona kiroto kiria hihi atongoria kana mutongoria wa buri arona thini wa maundu wa bilino okay wa mbere njugi atiriri hinya wothe thini wa katiba koragwo na muingi muingi ni ku donate power kuri atongoria koguo uge wa muingiri niguo supreme na tondu ni njui ni uthikagiriria andu akua mohoro aria makiri kuria ground ri muingi urauga atia no muingi warikia ku donate power yayo kuri atongoria aria mathura tondu ithuĩ tutingihota gukorwo tukiganira bunge na kuria state house na executive na itaine icio ri katiba itu ni heaga atongoria kana president kana executive power ya gugutax kana gugwitia igoti na igoti ti hindi ria njia ni ukuririkana korwo ni uthomaga kirikaniro kwari ona mundu etagwo Zakayo na ni agitagia igoti na riu kiugo kiu ni gigithiete muno katiba itu chapter 12 ya bururi wa Kenya 2010 chapter 12 niyo yaragio horo wa public finance nayo part 3 yaragio horo wa revenue raising powers kana no hetwo hinya na ningwirite ugo maita maingi chapter 12 yaragio horo wa public finance uria mbeca cioneka cibatie uguo maundu ta macio no haria wathi part 3 niyo yaragio horo riu uria mbeca ici tugwika atia tukurogota article 29 ni kiugaga uhoro wa national government tondu ni gukire mbeca iria ciogwo ni national government na ingi ciogwo kuria county licenses parking fees oguo mathibitari maundu ta macio no muthi twi haha turore riri 209 article 1 iria ni national government yoyaga itondu kuria county ndiraigwa andu makinegena muno ni haha national government haha rugongo ni tuga article 209 a part 1 iria yaragio horo ya national government ikuya mbeca na part 2 ni kiaragio horo wa counties na ngwiciria wathi kuria county Kiambu ni wonaga ukirihio parking okorwo wina gatuko gakirihio license maundu ta macuku county ni cikirogotaga mbeca na mathibitari hari o njira iria kana hindi ria kwina kware ikuringana o county kiri na unique resources ciayo no national government ri irogotaga mbeca njira imwe through KRA na haha KRA niho ineagwo riu finance bill ino finance bill niki ni mutaratara wa kurogota mbeca tondu thirikari ni thomaga budget na riu ni ikirie guthoma budget na ithomaga budget estimates igakiuga ati ni tutanyite gwaka mabara ma mbeca ici kuriha thukuru maundu ta macio ni maundu mega muno makiranirwo ona ni ukuririkana thirikari ino ni yari na ciraniro nyingi muno ya tutatenga 50 billion tutaweka tumeongea na waziri maundu ta macio ngwiciria wanaigua
maundu macio yarikia kwiranira ri thirikari ni twarikaniire gutire biacara irutaga ndihuraga biacara na tondu thirikari ndihuraga biacara ri umihete hinya we Wanjikũ kana wagio witio mbeca nigetha uthondekerwo barabara ni turathie wega kwoguo thirikari we wa mbere witikire atiriri thirikari uti handu irahitia we no umihete hinya wa gwika atia wa gwitia mbeca na nituga ni katiba itu chapter 12 thirikari nayo executive ri tondu o thirikari hari maundu maria itanyite gwika ya Uhuru Muigai wa Kenyatta hari maundu maria atanyite gwika ya mundu gwitwo president Muhuruku Kibaki na Moi na maundu ta macio riu twagikinya hau ri o thirikari kana o mundu akiri na maundu maria arenda gwika atia gwika mamwe no makiingihe gukira ma thirikari ino ingi na riu hau niho riri ona mwitiria wa mbeca ri ugucenjia no hau tiho hena ndeto haria ndeto eri ri thirikari ino wana meigwe kiuga ndigukomba mbeca mabururi ma nanja na tondu thirikari kuona mbeca mionere ya mbeca ni maundu maya either itie igoti kana ikombe ino ni ugite ndigukomba koguo no itirie igoti within kana guku locally na korwo ni gukomba tondu ni kombete ri tariu nini ndakwira ndirari parastatal na nitukombete mbeca KCB bilioni 24 fegi riu thirikari igikomba mbeca na guku locally mafegi maya maitu ri fegi iria tutakugweta ndagwete yo tondu ni ndi nguruhanite nayo ingirogota mbeca kuma fegi macio ri ni hakoragwo na thina tondu ni unjuririe kiuria kia riri effects hena thina tondu thirikari igikomba mafegi ri we wina fegi yaku itagwo non-seize bank ri ndugukombithia Wanjikũ mbeca Wanjikũ menye no akue wage kurihwo Wanjikũ menye no ore na mbeca icio kana aremererwo ona uria thiete gwika ri akorwo ona ungimuta ri ndwihota gwicokeria mbeca icio koguo ni kuri risk nene muno ta fegi gukombera Wanjikũ mbeca mundu kiumbe ndi fegi go prefer gukombera thirikari tondu thirikari ona wangikainuka ri ona oke no cigaka atia ona magicenjania utongoria ona ta riu ndukuigwa Ruto arariha mbeca iria cia kombetwo koguo thirikari ri ni perpetual na thirikari ifati gukorwo igithii na mbere tondu thirikari ti mundu kiumbe ta riu ni kuria ndiraumire ni kuri nangi marathina na mbeca icio twatigire twakomba ri no magukiriha mutaratara wa gukomba kuma fegi ri ni uhotomagia biashara citu tondu riu mundu uyu wina biashara yake ndangikomberwo mbeca fegi risk ci iguru ona interest rate riu ni ciambatirite muno thirikari ingigikomba mbeca kuma mafegi ri hari haria itangikinyia riu icokaga gwitia ki igoti ika-impose na riu haha niho andu aya mangira gukomberwo tondu na mabiacara wao maremwo ni uthie na mbere tondu riu twenda twariririe effects wa mbere umenya biacara ri tondu thirikari ndina komba mbeca nja ya komba mafegi maitu maguku koguo biacara citu itigukorwo na kickbacks kana itigukorwo na area start wanyita ta riu hindi ya Kibaki ri ni ngurikana wahitukaga bara ukaigwo gitwo ni tuiritu turiho ukaitu gukombithie mbeca twa fegi tent ciari ciambitwo kundu guothe ati uka tugukombithie mbeca tondu Kibaki ni ekire deliberate decision kwaga kuoya mbeca mafegi-ini maitu koguo mari na mbeca nyingi muno no nginya mangiakomba thirie kitombe twari ciege bia tugathi na mbere ucio ni mundu gwitwo Kabamiano agitutariria tutaukwo tondu twi haha hakuga ati thirikari ni iretia magoti no tukuhutia ati mundu kiumbe biashara yaku igukorwo kihutite na ni atutariria undu umwe fegi citu citigukorwo na mbeca tondu thirikari ikuruta mbeca na nja igukomba fegi-ini citu cia guku koguo we wita non-seize Kamau no ri ungi ndukuheo mbeca thirikari hau tondu we ri ungicoka uhenerio kana utahwo ri ni ukuhota kuriha haya twethie na mbere na tukiarie ciegie bendi na ciringi 300 haria thiini wa M-Pesa yaku paybill ni 570 3131 account ni mkigo ni jaza ciringi ni 99 tugukunegeria ciringi 300 ririkana gutire mundu utari na mweke wa kugeria munyaka wake urabatara gwika ni 570 3131 account mu kwandika kigo jaza nugekira ciringi ciaku 99 na weka uguo
kunengeria ciringi 300 na tina hotani eri thini wa ikereka riri wahota gukorwo wi umwe wa acio mehotanire ndereti njega muno makiria tugita ukwo ndu uyu urio gukorwo gitriko ikuma thirikari kuri iguru kinyanie nawe kiumbe tugukorwo tuhutitio ati riu tigana thogora wa indo wongererekete Kameme no gwenda tutheria atiriri riria thirikari yauga ndi gukomba ri ni gukomba kuma nanja kuguo ti gukomba kuma Kenya no gombo iho gombo ciho yes no tondu andu mamenyerete thirikari ni rakombithio kuma nanja na Euroboard na maundu ta macio ri no thirikari ni roya mbeca kuma mabengi-ini maitu na tariu ungikorwo ni ufuataga maundu megie biacara ni ukuigwa interest rates ni cianjitie kwambatira na cianjia kwambatira ri na thirikari undu ungikaga ni kwendia treasury bills na bonds na tariu area meriga go float kana area meriga kwiranira ri ndiekire wega kwina thina no tondu turiaragia riu ndeto cararuku riu no indi mwena uyu riu ni ndiugaga uria kuri kindu kiria andu mena thina nakio munene na thirikari no ni kindu twitaga trust mwihoko kana gwitikia hena trust deficit na nikio urona andu aingi matirenda gukorwo makiigithia kana makihe thirikari mbeca tariu nie ni njokagia mathabu na wira wakwa ni ucio wa gucokia returns ona tutigiti hadiri riu rona nginya ona mweri ni uyu yare mamang'ang'anite muno na mweri ni uyu kuguo ni ukuona andu aingi muno ri me avas kana andu aingi muno ni maretigira gukorwo magicokia na ni tondu matirenda kwiranira miato yao kuri eri ukona mundu mbere ni undu wa gukorwo na trust na thirikari ri andu ni maracokagia returns muno no mwaka uyu ngiringithania na miaka ewe ngiri no ino wega kwira thirikari uguo nigetha riu makimenye tondu ndiramahe ndeto nie ndi mundu uria witagwo neutral andu ni maregete gucokia returns ciao na mararega gucokia returns kiugo kwaga trust na thirikari ona mbeca cio igwa cia housing marenda gukorwo magitia ri cia housing levy ri ino 3% na nitugucoka tukiaria effect cia 3% tondu ingi mati marata uku ni ukuona andu aingi ndema no makiende gwakirwo nyumba no matiretikia kana kwihoka ati mbeca cio maneana ri nyumba ni koneka tondu mundu aroria atiriri he mundu witagwo Abdi no ngietagwo Nonsizi tugikauma tukinyie nire ni mutaratara kuriku ukahuthika nyingi andu aingi makoragwo public service ri mundu kamushara ka mbere andikwo wira aheo pay slip ona andikwo kindu gitagwo PNP permanent and pensionable matengeraga bengi akoya karoni ka milioni na nuthu agatengera na haha Juja Farm akoyaga ploti akarihaga ploti miaka 5 akakorwo arikia agacoka ringi akoya rungi akanjia gwaka riu mundu ucio ri tondu ni akana ni aseto family yake ri na ciana ni cianjiria gwithomera macukuru ri ikuria Juja Farm primary kana kuria kungi mundu ucio wacoka kumwira ni ukumuruta Juja Farm na ni uratinia mutumia wake na akioka mutinia nyumba ya mutumia no yarukitwo Karachuono tondu guothe no Kenya na akio yungi atoro Garissa riu no akiona hau thirikari ndiraruta mutaratara uria kagaya mbeca ici no effect undu ucio niki hindi iria 3% yatuika Nonsizi atinio mushara wake 3% na acoke mumwandiki uria ni Media Max aigirire 3% kuguo cioke 6% thina ugukorwo uri umwe kuri employers na employers to nio makiandikaga andu employer aigwa ena burden ya aruti wira igana ri no the no nginya mongerere 3% ri employer kiria magwika ni kuingata andu mawira nigetha mahote ku accommodate anini itondu mbeca gutire kuguo employer no arutire amwe nigetha 3% ino ri riu haga ikorwo na kindu ta riu hindi ria mwandikitwo andu aingi ri kabaguo na kamushara kanini tugaga ni uboco wa gwathi tukenyurana turi andu aingi gukira ni andu anini tondu riu kiu kiria gigwika ri igu create gap between the poor and the rich ithie na mbere already ho na aria mena mawira na aria matari tondu ni gukiri andu makuinuka
no menye andũ acio othe rĩ o mũndũ umĩte gĩcagi different koguo andũ aya rĩ tarĩ we rĩ nĩ ũtũmaga kĩndũ kũrĩa gĩcagi na ũgatũmĩra tata wanyu na arĩa angĩ economy gaspa andũ amwe mangĩinũka rĩ nginya insecurity tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩbuta andũ wĩra rĩ na no nginya marĩe rĩ nĩ ũkuona insecurity nĩ kuongerereka na nyitirira o hau tondu ni turiuka he housing levy toguo waiga bada ukuria atiri ni undu wa haria turi tondu maundu ma mathiaga ni cycle undu umwe urehaga uri ungi ukarehe uri ungi ni gukoretwo na crime etagwo ripple effect yes ni gukoretwo na crime iguru muno tondu gutikoretwo na ndikuga ati nikio kiratuma tari kuria gwitu na nyuki andu matiraraga toro handu ha gwiturikie yes tondu imwana ciraia nginya iratu nginya slippers ndungitiga nja in fact na thaici ndona kuria banana handu niwe banana wa Kiambu County uratuika gatagati ga Tigoni no utanakinya ku atumia thaa imwe yes gibeti ni kirahitũkwo nakio thaa imwe ona ndukuona video ira trend haha Ngong Road imwana cina nduthi iramba kiria bara yes riu ukona atiriri hindi ria insecurity nayo yaingirira ri biashara ni ciahingwo tene koguo mundu uria mbeca iria cingicenjanirio indu economy ri kagati ni mbeca gucenjanio riu riria twahinga thaa imwe no menye turathiaga kuga ati ni 24 hour economy nigetha tuhote guspa kana gukorwo na biashara nyingi no riu hindi twahinga thaa imwe ri umenya ni kuri andu biashara ciao cianjagiriria thaa imwe tondu hindi andu angi marainuka tariu andu aya mendagia uhoro wigie nyama mitura cabaci turatu tungi mwitaga doll shoes twendagio thaa imwe na ndirĩ ndamenya twendagio kuma thaa imwe nĩkĩ tondu twendagio thaa imwe nĩ tondu wa rĩrĩ andũ aingĩ maima wĩra rĩ matindukaga immediately nĩ wa traffic na fare nĩ ikoragwo igũrũ koguo kabocererwo wabici ũinũke thaa imwe na nĩ ũkũhota gũkora kwĩna tũbiacara tũrathiĩ na mbere atumia aitũ a mboga rĩ arĩa tondu nĩ hĩndĩ makoragwo magĩcitinangia rĩ rĩu no mahingire nĩ ũkuona insecurity kana gũkorwo employers nĩ maigua me burdened wa kerĩ nĩ kũrĩ investors maumaga nja wa bũrũri na nĩ ma investaga gũkũ hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩria gwĩciria atĩ no gũkorwo kũrĩ na thĩna wa taxation kana gũgakorwo na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga uncontrolled taxation ngwĩciria nĩ makwaga gũkorwo mena trust na andũ acio nĩ kũra makũra hĩndĩ ĩrĩa twaingata andũ acio rĩ anake aitũ nĩo matigwo matarĩ mawĩra no menye nĩ marakĩrĩhaga igoti kũrĩ thirikari thirikari nĩ ũrona maũndũ macio maũndũ mangĩ marĩ finance bill nĩ ũhoro wa ta VAT ya maguta ũmenye thaa ici maguta ũguo mũrauga me igũrũ rĩ makoragwo na 8% ĩrathiĩ 16 double already nĩ ũgwĩciria nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa maguta mathiĩ igũrũ rĩ tuoraga manufacturing tondu manufacturing kaingĩ ĩkagwo either na thitima nĩ ĩtũmagĩra diesel tondu nĩ gũkĩrĩ thitima ĩrĩa ĩkoragwo manufacturagwo na diesel na nĩ ũkũmenya rĩu maĩ nĩ makoretwo manyihĩire njũĩ citũ mũno koguo thitima nyingĩ thaa ici rĩ nĩ diesel ĩrĩa factory iria citararanwo nĩ thitima rĩ ciraranwo nĩ diesel na ndithũrũ nĩ maguta koguo rĩ end game nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa maguta mathondekagĩrwo rĩ tondu mũndũ ũyũ ũthondekaga kĩndũ agũpass kana akũhĩtũkia thogora ũcio kũrĩ mũgũri kĩndũ gĩtagwo purchasing power ĩthiaga thĩ kana gũkorwo na ũhoti wa kũgũra andũ aingĩ makaremwo nĩ kũgũra marahota kũgũra na anini mahota kũgũra rĩ tũgũcoka harĩa unemployment tondu hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩtarĩ na sales rĩ nĩ kũnyihia andũ arĩa mandĩkĩtwo andũ rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ maũndũ maya mathiaga magĩcokeraga na kaũndũ kanini mũno no gatrige economy ĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ so ngĩkũnyita wega rĩ ũrĩa tutari tukĩingĩra kuma mwaka ũyũ rĩ na tũrona economy nĩ inainĩte nĩ kuma maũndũ maingĩ of course tũimĩte ithurano na tũimĩte covid koguo already nĩ kwarĩ na gũthukathuko na andũ metagĩrĩra kuona ibatũga reke thirikari ya bei ingĩre so right now mbica ĩrĩa tũrona nĩ rĩrĩ tũrona economy nyenyenyu na ta rĩu ndora ciringi 150
Ni wone arora thiku doce kehumo no ndiraga na ndora kehumo no ngokea rucio tubikore magana meri kehumo no ndiraga na ndora riu ni ukuonania tutirathie wega ta bururi na no nginya twirane ma na andu aria na ndiui ni kirumi kiriku gikoragwo around powers especially cia state house tondu ni gukoragwo na andu materaga president ma. But wait, ona tutanakinya hau ri turona ni turamenya kwina kiundu global taru uhoro wigie dollar ri ni undu tutangihota gu control uhoro wa dollar ni tondu tariu US ri ni marageria ku hold dollar yao marenda guikaria na dollar yao kugo matirare release market-ini muno kugo dollar iri cire market-ini ri ni ukumenya hindire kindu kia twika gitironeka ri of course demand ni guthithiaga iguru na nikio dollar irabata tondu demand iguru iya nini cie guku thoko-ini ri nicio andu marageria gukorwo magitharana na ari angi maigite nyumba riu ugakiona holding metereire igie na value makendia riu ugakiona maundu macio ri ni maratuma economy cikorwo citaguthie wega no muno ni ngwenda umenya bururi wa Kenya thina uria twinaguo munene muno ni trust tondu ni ndi guku na ndirathikiriria andu andu mena trust na thirikari andu magakorwo matire sure na hindi ria andu matare sure ri ona investor gutire mundu witikagira kuigirira kana gukorwo make-invest riu finance bill ikiri na maundu macio mothe na ni maundu manyitanite magoka magakorwo mari maingi ni ukuona tariu uhoro wa housing levy ri president we ena kioneki kiega muno gia go spy economy oe mbeca icio acikie miako-ini anake itumone mawira no hindi ria matari marauga uria nyumba icio ciarika gugathie atia gugakorwo gutire na andu matire na trust uria uraruta ri na no wega tariu ni tugire ati na twetikaniria gutire mundu utateithagia kwa gicagi na mundu wothe mwandike wira andu acio makoragwo ringi na tariu mawira ni manyiri no onaga ringi thiku ici ni andu eri kana umwe mwandike thiini wa family no hindi ria werwo ugukorwo ugitinio mbeca cigateithie mundu utoi ri ni harakorwo hena gathina kari hau twakiuria uhoro wa maguta mabata iguru no ria mangikorwo magithuka no ni gukire na maundu mega tondu ni ukuigua ni kuri na percentage imwe cirakorwo cigithie thi no kuringana na nie ri na ni cita kwenda ku discuss ri ti kindu kira affect Wanjiku na Wagio icio irathie thi tondu tariu ri ku import helicopter ndege ni gucokete gugikorwo ni wehereirio igoti no ni andu igana mere import mangihota ku import ndege tondu no nginya twarie kindu kiria kira affect mwananchi tondu kindu giothe ki affectaga mwananchi ni ki affectaga mundu haha iguru kugo no twarie uhoro wa maguta tondu muthini na gitonga othe ni mahuthagira maguta no menye ona maguta mangiongereka ona thitima nayo neka atia ni yathie iguru kugo finance bill gwiciria no wega president na andu aria mamurigiceirie makorwo magitikira guikuruka thi kidogo nigetha makorwo magithikiriria go spy economy tondu economy ni irathukite ni wega no twagerirwo gwika maundu macio gradually pole tariu eno reima 8% igathie 16 surely double gukorwo iri 16% na ni ukuririkana ona hindi president Uhuru endaga kumicokia 16% gukigia na inegene ambire ku withhold kidogo na riu ni ukuona ona andu tariu ona guku ni kwa media andu aria maanaga ni nyonaga angi metagwo Kitia Nonsizi kaga Nonsizi bench ne maukorwo magitax so 15% withholding maundu mothe mekaga digital ni ukuna ni maukorwo magitax ni arambire kuhold kidogo no ni a word of mouth no nginya yes na tondu kindu gitari kirandikwo ri tutingiuga tondu mundu no kuuga na akiuga na word of mouth no hati tutitona finance bill supplementary too
ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ harĩa mafix. It must be on letter. Haerwo atĩrĩrĩ maũndũ ma digital nĩ meka atĩa nĩ mathiĩ. Nyingĩ nĩ ũkuona andũ a biacara magĩteta mũno tondũ ta rĩu withholding kaingĩ cikoragwo cirĩ 5%. Yes. Kwa ihinda iraihu mũno tũrĩhĩte withholding 5%. Ona ga certificate karĩa goka harĩa email-inĩ rĩ ũkuona nĩ 5%. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa yatwarwo nginya o 30% rĩ nĩ ũkuona hena gathĩna tondũ ũhoro wa gũkorwo mũndũ ũcio ararĩ na expenses cirarĩho nĩgetha mũndũ arute wĩra rĩ nĩ hakoragwo rĩngĩ nĩ ũkũgũrĩte kĩndũ kĩu na nĩ ũgũkĩhũthĩrĩte transport gũgĩtwara. Koguo nĩ ũkuona andũ aingĩ rĩ nĩ magũkorwo marĩ averse kũruta mawĩra kana cost of doing business. Tondũ rĩu ngĩkũrĩhia consultation rĩ ndĩkũrĩhagia na ngekĩra 15% igũrũ ũkongerera igoti nĩgetha ũkĩhote gwĩka atĩa kũrĩha igoti. Koguo nĩ ũkuona thogora no kwambatĩra. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũretagwo turnover tax. Turnover tax nĩ andũ arĩa matarĩhaga VAT kana nĩ andũ arĩa matakoragwo subjected kũrĩha VAT. Ũkona gũkorwo atĩ rĩu threshold kana nĩ mũndũ ũrendagia kĩndũ kĩa mirioni ũrekaga sales ũtarutĩte expenses ũgakorwo na sales cia 1 million. Rĩu nĩ ĩracũkire ĩroka nginya 500,000. Koguo kĩrĩa ĩrekire rĩ ĩragĩrire Wanjikũ harĩa ũrĩa wĩ harĩa thĩ ũkoragwo na sales tondũ gwĩciria mũndũ ahũrithanĩtie mbeca cigakinya 100 na ũmenye icio nĩ sales. Koguo ndweheretie kĩndũ kĩu kĩendia rĩ nĩ kũgũra ũkũgũrĩte na no ũgũre kĩndũ 400,000 nĩgetha wendie na profit ya kĩndũ ciringi 100,000. Koguo ũkona ũkĩigĩrĩrwo kũrĩha turnover tax rĩ na ndũtarĩirwo nĩ kũgũra wagũrĩte nĩ kwarĩ na wafanyikazi kana nĩ kwarĩ na aruti a wĩra marĩ hau gatagatĩ. Ũkona maũndũ macio nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo mũno na nĩ twauga gũkorwo maũndũ macio matirarorwo rĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũma andũ metigĩre kũruta biacara mawithdraw kuma mabiacara-inĩ tondũ rĩu ona nĩ ũkũigua gũtirĩ andũ ũrĩa maugaga kũigĩrĩra tondũ ndũrĩ sure ũrĩa ũkũrĩhio tax na maũndũ ta macio. Na kũngĩkorwo gũtirĩ andũ mararuta andũ maige mbeca bũrũri ũkũraga nĩ mbeca kuonjorithio na kũhũrithanio gũcenjania moko cikauma ũyũ ũguo. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auga mbeca ciakwa rĩu tũkwamba kũrĩa na twana twakwa na nĩ ũkũigua andũ rĩu nĩ matuĩkĩte stingy tondũ andũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũneana arenda nĩ kũnyitia. Ta rĩu ona ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ maretagia mbeca kuma kũrĩa icagi-inĩ mũndũ arauga ti kwega tondũ nĩ ũkuona andũ nĩ marega gũkorwo makĩruta mbeca. Matuka maitũ kũrĩa icagi-inĩ tondũ mũndũ atũmĩra rĩu nĩ ingĩtũmĩra mami mbeca athiaga hau mũng'etho. Rĩu tũtuka tũu rĩ nĩ tũgĩteithagia na tũgatũma nginya insecurity kũu ndĩgeke atĩa ndĩkongerereke mũno tondũ mũtumia ũcio rĩ nowe ũtũmaga mwanake ũrĩa ũrehaga marigũ hau akamwĩra ngĩrĩra marigũ na hurumbarũ akamarehe nduka-inĩ magacurio hau mũtumia akagĩra make matatũ nginya magathira. Rĩu nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ maya ma turnover na nĩ ũkuona mũtumia ũcio nduka ĩyo ĩmwe rĩ nĩ kũhũrithania 500,000. Nĩ kũrĩ na concern atĩ magoti maya meho rĩ thirikari irageria kũhĩtana na andũ arĩa matarakoragwo makĩruta magoti. Twarĩtie nawe tũgĩikara gĩkĩ na tũgĩtĩkĩra nĩ kũrĩ andũ marĩ kuo ũndũ ũyũ rĩ wahota bado in fact mecirĩtie nĩ kũhonia rĩ wahota kuongerera andũ magerie ũtũguo oiga ta andũ nginya maretigĩra thaa ici gwĩka returns. Ino no nginya twĩke returns no nĩ tũkuona andũ mekũruga nginya mathabu nĩgetha magerie kũ-evade kaũndũ gaka ka magoti. Nĩ trust kana nĩ gũkorwo ĩkĩendeka andũ makauga ĩno nĩ thirikari itũ tũgetĩĩra magasupport. Ta hĩndĩ ya Kibaki nĩ ũkuona nginya mũraia nĩ anyitaga mũborithi makauga corruption nĩ zero. Ndiũĩ kana nĩ wakorire borithi manyitagwo goodwill ya gũsupport thirikari. Ũkona mũndũ wĩ kũrĩa macinani rĩ nĩ araũni thirikari ĩyo. No hĩndĩ ĩrĩa thirikari yeherania ta rĩu hĩndĩ ya Uhuru nĩ ĩrokire ndagĩka ya mũico ũrona andũ nĩ meherania mũno na thirikari ona gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩrwo we ũndũ wahũrĩire Uhuru kura. Thaa ici nĩ ũkũigua gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua nĩ ahũrĩire no tondũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa ma na nĩ ũhoro wĩkĩeha hĩndĩ ĩrĩa mwananchi agakorwo nĩ thirikari. Koguo nĩ ũkuona andũ nĩ manjĩria kũruga mathabu mao nĩ maga gũcokia returns no andũ aya mataracokagia returns tondũ mararĩ okuo rĩ na niĩ nĩ ndĩmoĩ
marari oku ukona mundu ena ngari nene no mundu ucio ri ni makuragia economy na njira ingi tondu mbeca ciake kaingi matigaga bengi matwaraga miako-ini koguo ni maraspa growth kindu matareka ri no kuriha tax no ringi andu aria mariha mbeca icio ri ni marariha na njira iriku na njira ingi nurona tikwenda ndirenda andu matikariha magoti na njira icio no muingi kana andu ni mohigire kana ni makoragwo mohigireire thirikari koguo no wega nyingi magagikinyukithio no ria mekaga nani ni ngwira thirikari andu acio matwaraga makari macio na matirihaga igoti direct ri ni makoragwo magiteithia economy na njira nene muno tondu kiria mekaga hindi ria no mathii kuria irabu-ini uguo no anyita mbeca icio hindi ria maracenjania uguo ri hari uria cirateithia economy he mundu ririhwo gatigaca hari o mundu ririhwo kiria mekaga ri ni in fact ungirora ingi ni ku avoid tax tondu he ku avoid na kurega na ku evade macio ni maundu meri tofauti kitambe tuikirie ucio ni kabamiano na turathi nambe na gutauhwo murigo uyu wa urihi wa magoti uratuhutia atia thiini wa bururi witu wa Kenya ukuhutia atia maitu wi haria mucii mutumia ucio wi nduka hau mucii nigetha tugithi nambe na kumenya atiriri undu uyu watuika wa kuhituka ri twiha ta a Kenya kitambe tuikirie ni tugucokeria thutha kahinda gatakiri kuraihu tugicokereria gucokeria na 300,000 Kenyan shillings ukorwo wi muhotani wageria 570 3131 account mwikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 no kwa hinda riri ketitikirie kabamiano akuda gacai kana tumae na ni tugicokeria thutha kahinda gatakiri kuraihu ndukai guthie haraya Orerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6 itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa rwa Dire musemanio na ndira kinya tene Dire musemanio na Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Toto Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box.
simple public health initiative that is a box, and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Total Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Twagicokereria guku ni gwa Kameme TV mwiroreri-ini ngatho cia mwanya muno makiria ni guthii na mbere na gukorwo kinyitanira na ithu twakenerera wiroreri waku haria hothe ukiri we uratirorera we Kenya we nja wa ituka cia Kenya ni ngatho cia mwanya muno makiria tugithi na mbere gukorwo tugita uko maundu matiganite na tugikira hinya thiini wa muturire tondu na guikaire guikaire no nginya tukire no nginya twiribaribe no nginya twihangie tutikuika hau thi tuhinyirio asha lazima tuamke na tuhure wira na ririkana tugithiaga na mbere tugugutaririe ni gukunengeria ciringi 300 ririkana ni njira huthu muno makiri urehotanira kugerera 5703131 account ni kwandika kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 99 twako tukinengeria muhotani witu wa gatatu shekeri ciake egwitwo githinji gure no wihotanire 300,000 Kenyan shillings na nie gutikiro ndoge no kunengeria Mr Githinji shekeri ciake ciringi 300 githinji we mwega mwega Githinji oi we mwega tie na uru we mwena uriku ndiko kumena wa Narok kuhana atia guku no thayo aha ii no muraruta wira no twacindika wiki wika kou niĩ nyendagia nduthi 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 stoko igana atia riu ate stoko stoko era winayo wina nduthi igana ni nguraga kamwe ngendia ngura kangi ngendia mdogo ni ciana ikona kamutu ni wega ni no gakigeria munyaka kuria mwena wa Jaza kwa Jaza ndokaga kiroko ni na riu umuthi ni waku ni wakia ni wehotania ciringi 300 haya ate yes ciana irathimo otherima kabisa ciana nari ciana kanyamu rucie sawa niguo ukigia na muthenya mwega ni wega muno no kendere mbeca ciaku thank you gutiri unduge ocio ni mundu witwo Githinji no akigwa ikuria Narok tugugwiraga haria hothe uri no hote gukorwo gikihotanira no gakorwo wi mundu ugikitio mbere na ciringi 300 tu twathi na mbere na uko tugita uko maundu matiganite makigie kuhotomerwo ni uritu uyu wa kindu gigwitwo magoti muno makiria bili no ikiriho ya kirikia gutwika ni ya hitukana no akio no muthi tugo gatheti ya Nation igukiugaga ona kindu gigwitwo bili etana kihituka thogoro wa mutu wa sukari wa maguta ni ugukorwo gikiongerereka twakiurita a Kenya ri tugukorwo tugigiikaire atia kabamai no gwenda turania atiriri hihi kuringana na muonere waku mwewe mundu wa mathabu ri is it hihi kaha kana better thirikari higa ikomba hi kuma na nja tukari hagathire o kahora na mbia icio ikahuthirwo kwagirire githembe tukiuge uguo handu ha kuruta wetia wajiko ona kindu hatari kuringana na nie gweciria it is a better option tondu hindi ya thirikari ya komba mbeca na njare wa mbere ni kuhota gukomba kigina kiiganu gia gwaka infrastructure development iria cituraga muno na kahinda karaya then over the time tondu gwaka gutingigitura ri na ni citwitaga mega project na ni cicokaga cigacokia mbeca tariu hindi iria fara tugeta expressway yakwa ri ngari iria ciragera hau no cirariha kindu kinini no ni kindu gitara matara feel muno wanyita na igakirihwo na mbeca icio ni na bara yo no igatigwo iri itu undu ucio ngi thirikari hindi ya komba mbeca njari ni atiga kana gukorwo bengi citu inyihiririkite na hindi yo yahe chance wajikwa hota gukomba mbeca mabengi maitu aspire economy through kuhura biacara no wanyita na interest rate cigakorwo cigikatia itirabatira muno koguo nie nawe ri ni tukuhota gukomba
ona gukomba tondu ni kuri mundu urakomba thie biacara ni kuri ungi agukomba gake nyumba ito uguo tuga public servant ni makoretwo maikomba mbeca mabengi-ini maitu magathi gwaka manyumba ni kuri mundu ugukomba mbeca athi agake flat ito ni ukigwa ni kuri mundu ucio hindi ria akomba mbeca athi gwaka flat ni employee tondu nyumba iyo ni gugiakwo na thirikari no irirogotaga 10% kuma nyumba icio iria twitaga monthly rental income. Ndiyo kana ni urona na this will be over time no hindi ria ungikiuga ati no gwako uraka oro rimwe ri nyumba ici ni ma andu ni magukingira nyumba icio ukarogota igotiko tondu ririkana mundu wakite flat yake ri na no arakiteithiriria thina uyu wa housing ri ndiyo kana no anyita ni arahota gukorwo akiriha igoti na akiuria ukombire athi gwaka gwake ri ni amba atiga kuhinyiriria market ya nyumba iria cirakiendeka na maundu ta macio na nyingi bengi citu tondu bengi citu by then ikoragwo nio makoragwo mari among andu na makoragwo makiriha magoti top bengi gukorwo ati ni marariha maundu ta macio riu gakiona kuringana na nie from where I sit ukomba mbeca njari ni kwega gukira kuruta mbeca locally. Ucio ni undu umwe undu ungi ngwendaga kuga ni atiriri hindi ria thirikari yakorwo ikiruta mbeca iguku locally ini yakioya mbeca iria cikiri mabengi maitu na kuoya mbeca kuri Wanjiko andu aria makoragwo makiruta mbeca ri tondu ni kuri andu utakahota gukinyira tariu ni tuge brother citu kuma na guku Narok na Kajiado mundu ucio arithagia mahiu na amendagia cash magiragwo na rori ni ukuona burden ino ikugwira andu anini muno just a section in fact ona o maigite matirenda nyumba tondu matifataraga matifataraga haria mathi riu ni ukuona ati riri ona na guku North Eastern andu marithagia ngamira naki ni ukuona undu ucio ri na no wega tondu ni ndimwenjeri kihoto na ndimuciriri wa ruriri undu ucio kaingi gukorwo kigwira haha andu akirima tondu andu ucio nio macenjanagia mbeca nio mesentru na nio mari tugumbato na kuiga mbeca bengi ungithina guku kundu kuri kuo North Eastern naki no ukore mundu ena ruru rwa milioni 10 tondu ng'ombe ni 100 na ni ng'ombe 200 ena mbeca nyingi muno no gutie hindi ungihota kumukinyira mu tax tondu ni no nie nawe turi magairia haha githunguri ri gakirihwo uguo ni urarihirwo bengi cooperative riu mbeca cigagitinirio kou na cooperative no irakiriha igoti na igoti riu ni wetinitie no wega andu itu kwanja mamenye murigo uyu munene ukorwo kigwira andu ariku na no wega twirane ma tondu kirima kiana hinyiririo kwa kahinda kanene na tungiaga kwira no guo ri ni tukorio njiarwa citu ni cigaturia mwariku nima akurie we mamu na wariku hindi ona ni wamenyaga ri ugitumia kuguo no wega kuga undu ucio ngi kambuni ni cigukorwo cikingira kindu gitagwo in legal quagmire tondu hindi ria tariu ungirora pay slip nyingi ura cihana muthenya wa muthi ri kambuni ndibati igitinia NSSF NHIF na maundu macio mothe ri ni ukuona kambuni ndibati gukorwo igikiria a third of your pay slip kuguo ni ukuona hindi ria mongerera ma introduce 3% ri kambuni nyingi ni ikorwo igitinia more than a third na ni kuga atiriri kambuni ndigwitikira guthie igoti-ini ni undu wa guthukia pay slip kuguo ni gukorwo na confusion nyingi muno umenye kambuni irathingiririo ni thirikari no watho umunyaga kahua wi iguru haya kwenda turiki tondu maundu ma ni ni maritu muno na tutingikorwo tugikihinya no kuma haha ri Wanjikũ hau ri tukwigarira ati ikaundu nigetha tukorwo tukirikiririo undu uria uri fatari kana undu uria andu mabati gwitikira ri wa mbere twitikire ni twathire githurano na thirikari igifomwo kuguo thirikari iyo ni miaka igana 5 undu uria uri fatari ni no njarire na atongoria itu mahote guthikiriria Wanjikũ uria arauga na ni arahinyiririo na ni akaita muno ahote guthikiririo tau ni ukuona nginya mutu na ke uguo ni ciguthi cikiambatagira na ti undu mwega ona hanini undu uria tungikorwo tugika no kunyitana na thirikari ikiaririo na tondu thirikari ino ona ikamari ni hagukorwo hatie na kindu gia gukama riu undu uria tungika
nĩ tugerie mũno mũndũ enyi okorwo nĩ biacara andũ aitũ ndĩmathaithe investors mũtikagerie gũkorwo mũkĩehera market-inĩ citũ kana mũkorwo mũkĩhinga mawĩra tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũ affect kila mũndũ. Okay. Thank you. Tũngĩkuona kũ kaba mĩena? Ngoragwo kũrĩa gwa format accounting and business consultation. Wĩra wakwa mũno ũkoragwo ũrĩ wa gũteithia andũ gũcokia maũndũ ma magoti, mũndũ ũrenda gũcokerio returns no anjarĩrie namba yakwa nĩ 0727 098 743 0727 098 743 nĩtũteithagia andũ na maũndũ ma audit na ũhoro wa kũhingũra makambuni na maũndũ ta macio na nĩ ngĩkenaga nĩ kũnyita ũgeni gũkũ. Nĩguo. Thayũ. Thank you mũno na tugacokeria Ngai ngatho ona nĩ gũkũhonia tũrabataraga ũgĩ ũcio na no tũkũbatara. Nĩ wega ũguo na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe na ndigĩcokeirie thirikari ngatho nĩ kũhe wĩra tiri ũndũ wa director. Asante. Thank you. Haya mũrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkĩgaria ũrĩa tũgũkĩhoka atĩ atongoria aitũ magĩthiĩ kũrĩa bunge nĩ gũkorwo magĩtũtetera na tũgagĩkorwo tũgĩkĩhoka atĩ tũragio nĩ mwĩhoko maũndũ no megũkĩagĩrĩra na tũgagĩthiĩ na mbere ikĩreka rĩrĩa bũi warĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ matiganĩte na ririkana tũrĩ oho-rĩ maũndũ no nginya twĩke no nginya tũigithie o tũkĩrĩ ũkũritũ ũguo no nginya twĩgarire nĩ ũndũ wa rũciũ na ikĩreka rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mr. Naftali kuma kũrĩa mwena wa Highsops twarie ũhoro wa rĩrĩa mũndũ ekũigithia mũno makĩria kĩndũ gĩkũmũciarĩra kĩndũ kĩnene na tũgwĩka atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ na ririkana no ngũkũnengeria ciringi 2,300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 570 3131 account nĩ mkiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 ngakũnengeria ciringi 2,300 570 3131 account name kwandĩka kiugo